Etĩkia kanitha wa AIC mwena wa Gatamayo makĩtie mwaki nja wa kĩhingo kĩa nyũmba yao ya ihoero, no ti mwaki wa roho, ĩndĩ nĩ mwaki wa kũgirĩrĩria mũtungatĩri wao kũingĩra na gũtwarithia na mbere ithoma rĩa ũmũthĩ. Etĩkia aya maihũrĩtwo nĩ matũkũya maugĩte ciaigana nĩ ciaigana na rĩu marenda gũthambia nyũmba yao nĩguo makũrane thawani na ngano. Kanitha ũyũ ũhingwo kinya hĩndĩ ĩrĩa tũkaria tũiguithanie twarie na mũgambo ũmwe. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgacoka kũhingũra gũkũ tũthomage, tondũ nĩ tũrona twathiĩ na mbere gũthoma ũguo nĩ tũgũthũkia nyũmba ya Ngai. Gĩtũmi kĩa etĩkia aya kũhinga kanitha ĩno kĩara kĩrorotererio mũtungatĩri wao, mamwe ma marĩa arecukĩrwo arĩ ungumania kanitha-inĩ, kwendithĩrĩria arũmĩrĩri amwe na amwe kũringana na ũriku wa mũhuko wao, hamwe na kũingatwo kwa mwandĩki wao thĩinĩ wa ũtongoria wa kanitha ũyũ. Last year hawa washiriki wote wakakubali ati mimi niwe secretary wao. Haya, nikawa secretary na vile nilikaa miezi 4, nilifukuzwa kwa local church council. Nikaambiwa ati nimesema ukweli. Kona mundu ndaraheo services iria imwagiriire nĩ tondũ hihi ndarĩ na njĩra ĩrĩa arandĩkana kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ wa mũhuko. Okorwo nĩ ciana cia ciana citũ, tondũ niĩ ndikĩrĩ na mwana, ciarehwo cigĩrĩrwo moko, wakorwo matirĩ na mbeca meragwo macokie ciana icio mũciĩ. Ndũgamano ĩno ti hĩndĩ yanjia, kuona atĩ arũmĩrĩri aya nĩ matwarĩte mateta mao kũrĩ kanjũ ya kanitha ĩno, ona gũtuĩka nginyagia rĩu gũtirĩ ikinya rĩrĩ rĩratacũkio. Na twatwara mateta mau nginya kwa DCC itũ, DCC itũ nĩ ĩregete gũthikĩrĩrio, tondũ nginya headman na chief kwĩ hĩndĩ marokĩte gũkũ twaragete kũiguithania. Ithuĩ tũgakĩũria atĩrĩrĩ, tũkĩrĩha ithuĩ twĩ ta aciriki na kanitha ũyũ twakĩte ithuothe, ti wa andũ amwe, twakĩte ithuothe. Rĩu etĩkia aya marenda mũthikabu wa kanitha ũyũ kũingĩrĩra na kũnina ndũgamano ĩno. Mageria maitũ ma kwaranĩria na mũtungatĩri ũyũ nĩ maringĩte ihiga thutha wake kwaga kuoya thimũ citũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.